he okay gutuika ni ngano gutiri mundu wakiriho ri no ni kuria toiguire ni ati hena murata we mathia nake kurora mugunda ungi magithie borithi ingi hau uguo makioya micinga kindu hwaini-ini nigetha mathie magakirore wira uria masainitwo muthenya ucio no me hau uguo bara-ini ri mundu ucio akimwira reke njoe kandi haha nake brother yakwa ikimira ihi mathaa ni mathiru riu magicokaniria hau kuringana uria mwiragwo kuringana uria twiragwo ni aria mariho tiondo tungikira mukonde tondu uramenya riu nowe angitwira kana mumuragi riu hau niho uyu amwirire uraharakisha na tuo nyandikite wira nake brother akimurari ona gukuaga na nduthi yakwa tu kururumia nduthi ri athie niguo amuhurire rithathi cia na thutha kiumira na mbere riu hau ni woma tondu na postmortem yeko ni ona kire impact yaumire na thutha uguo amurathire arorete na kuu agithie akigwa hau no mumurathi ndathire handu aikarire o hau mumurathi ndakura ndaorire aikarire o hau riu kuringana uria gukiragwo ri ti ndakuire hau kuri na thigari ciauma mwena wa Rumuruti anti stock theft makimakora hau mamukorire hau makimukua no ndu uria umakagia ni ati mambire kumutwara station handu akwamba kumutwara thibitari ndu aturaga onaga tari thinema wonage na TV-ini no ahanikire mucii ndu ucio gituma nginya andu matutenge atiriri ciedi ciokire kwanyu igithikuria mwiri na andu a homicide magioka magithikuria mwiri mukionaga uguo actually tiari mbica njega tondu ni hakwa na ngeciria ni maraguthikuria ni ndeciria makukua mathie naguo no mathondekire kahemo hau makiwiga hau makiutarurira hau magita brother yakwa witness muruki waihurite itura rigima kimwikira postmortem hau makiona the cause of death ma procedure mau mothe mekagwo coka makimuthika makimucokia ithanduku makimuthi orio muthenya ucio ni mugukoma ugika ati no ndu uria wandurire muno ona thutha wa gwikwa maundu macio mothe station yaheanire news opposite of what it was ni ndaririe twina mami no station iyo ya TV yathire ikiandika undu contrary no uria kwari riu ni hakinya handu ndaraconoka riu ngibidithie njikare mucii riu ndamakorire amagurire thambutha ciana icio nginya cia brother yakwa macokaniriirie hau ameraga ni muigua rugano rwa Jesu rwa last supper no ni last supper muraria riu akera ka brother gaitu karia ge form 3 thaici joke ndemuthike irima rimwe nyua riu ni ciana arera ndamukore twina mami twamukoreire akira ciana uguo ati na hendo ithuĩ ni atuigire thambutha citu murie last supper amuthike inyuothe athecereirie nginya tufuka buri tumite nginya haria guthikana Ngai sawa mecirie sawa ndioi mwekire atia muhonokie ciana ici thambutha citiarĩ na kindu ciarĩ sawa enda hau kuhuthira banga amatemange tio arĩ na bata nao ni mami ndakimenya mami no nginya ari kiuria riu nie twathire tukineo citu twomete gwetha nyeni na mutumia brother yakwa ucio pass wakuire ni orite agatiga twana kamwe ka kuonga na kangi na riu hena wakwa na hena ka brother kau kanini riu tukuite kau ke mugongo goka nako kaneo ndaneo mami aneo tukiingira riko mekijira kira nyeni na nithambia indo riu niguo ingirire nyumba na banga atemange mamu wanyu na ningi munyita akijia tu ndina bata nawe ndina bata na uyu ngimura nani ri njuraga utige mami tondu riu ri
mami nduramuhutia riu ngimuikia nja riu ndamuikia nja ri akinjinda hinya agithia akigucia mami akimugutha ngundi ino nginya muthe mami ni aturagwo ni mwena amuguthiria akiruma nake mami anyitite mwana ndarenda kureki mwana akioya banga agithi kwa banga ri ngiunyita he muthuri wa mucokagira nginya muthi aranagiria amwiraga mugunda ucio ndafati mugunda ndufati kwandikwa mutumia afati andikwa ariwe niyo wagurite yakwa yakuire ri kwi hindi athire akimukua akimurehe mucie akimucokia mucie ni ndie ndona undu uria ndonire muthenya ucio tondu ciana ciagũire cikiunikangaga cikiugaga mbuci thiete o mundu na njira yake kumuona ona ataracuka nduthi ciana ni kura niha mami akiringika tondu ciwe mundu wa kuvuruga mami akiringika ni ngeinaina maguru ngiremwo guthonga haria ndari nake nginya ni amakire ni uri orirwo ni ciana kinya akiuga we ndauma na uru na ndekwiharirie guka ni kurehwa kurehetwo ni aticokire your child your daughter amenyerete kuona guka muguru riu hau niho riu arutire tundu tou riu riu ni athi haha ona gukora muhimbiria wow riu na gugikinya riu nginya riu mathaini ruri tondu ciana ciake ni nene ri last born yarikiri form 4 last year akiuga ni arenda mwana ucio amuikaragie nigetha agakihea guka irio na nie hakwa ngiona ngigua ndahutio muno ngoro tondu ni nie ni njuria behavior father in law aiguru undu ucio wahutia na hindi ni tini ndamutwarite atwaritwo ni muthuri wakwa tona ndari murwaru hindi iyo no wamutwarire akimugira riu January ino ri gwituika no nginya mwana ucio ekete athie aikarage na cucu wao nigetha aheage guka irio na mathaindu amwethera nginya cukuru na ni ndathie ndarunini ndathi twabangana muthuri wakwa twathi twakara mwana shopping ke uniform twathie tukamutware cukuru twathire Thursday tugiikara Friday Saturday ori riu guka ri ndakiheirwo irio kuma father in law 11 akihora oh no mwana wakwa ni ndie ndona uria behavior ta muthenya ucio ahorire riu kwamenyeka ni ahora mwana wakwa nake agithimika ati agita guka wao oh no hiyo kitu ilimuguza sana tondu interest yake akahe guka irio na riu guka ni nahorera hau gitini coke mone akirutwo akuo ni ngari but connection niyo it's divine yani macamania na kana gaka na mendana na you know ginyagia uria maratigana it's just divine uria kana gaka mendana na guka wao guka ona matari athaka memwe guka na riu maraniri na ciiko na makaiguana wow I think it's a sign that kuu nikuo Ngai akwamurire